Akiaria hende ya kĩgomano kĩa ũigithia gĩa kwarĩrĩria mĩeke ya wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ma China na Kenya kĩrĩa kĩharĩrĩirio mũciĩ-inĩ wa Beijing, President William Ruto orĩtie kambuni cia China kuoya mĩeke ya ũigithia ĩrĩa ĩrĩ kuo bũrũri-inĩ, kuona kũrĩ na mĩtaratara mĩrũmu ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte ya kũgacĩrithia na kũgitĩra biacara cia aigithia. It is important to emphasize that we have taken resolute measures to significantly improve the business climate and transform the operating environment for enterprises through various interventions aimed at enhancing efficiency, security, regulatory quality, and major improvements in governance. Our investment attraction strategy is based on building our investment climate and business environment. President ni agathĩrĩirie kambuni cia bũrũri wa China nĩ kũnyita itemi inene harĩ ũkũria wa bũrũri honge-inĩ itiganĩte na kũgathĩrĩria wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya rĩrĩ mũigana wa indo iria irendio China kuma gũkũ bũrũri-inĩ wongererekete. Kenya's exports to China amounted to $230 million, while Chinese exports to Kenya were valued at $3.8 billion. Chinese companies in Kenya have invested immensely in critical sectors, including energy, construction, manufacturing, and telecommunication. President erĩte aigithia a China thirikari nĩ ĩharĩirie kũiyũkia ngari iria irahũthĩra hinya wa thitima na kwĩranĩra kũgũra ngari 5,000 cia thirikari kuma kũrĩ kambuni ĩrĩa ĩkũigithia gũkũ bũrũri-inĩ na gwaka kĩganda kĩa ũthondeki wa ngari ici. The government of Kenya will give priority to the company that is going to set up the manufacturing or assembly of e-mobility vehicles. And we are ready to put an order for government vehicles, at least 5,000 government vehicles for both our security agencies and also our administration officials, for you to know that we are serious with e-mobility in Kenya. Government will be the first to buy your products. Hamwe na ũguo, President erĩte aigithia thirikari nĩ ĩrecũrania kũnyitithania reri ya SGR na mabũrũri ma Uganda na DR Congo nĩguo kwagĩrithia na kwandandũra mĩeke ya wonjoria. And we've all agreed on the need to extend this piece of infrastructure as a means of facilitating trade across our continent and making sure that companies like yourselves who set up in Kenya not only have access to the Kenyan market, but have also access to the East African market and the continental market. President Ruto akindĩrĩte ndũmĩrĩri yake ya wonjoria akiuga mĩhaka ya Kenya nĩ mĩhingũre kũrĩ mũigithia o wothe ũrĩa ũrĩ na rĩciria rĩa gũkũria ũtonga wa bũrũri. Kenya is open for business. Kenya is ready for business. Kenya is safe for business, and we mean business. And Kenya is immensely attractive investment and trading destination. Our competitiveness is as a result of highly advantageous geostrategic location, a history of peace, stability, and security. President Ruto atanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro na President wa China Xi Jinping kwarĩrĩria ũnyitanĩri wa Kenya na bũrũri wa China. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.